Nĩ itura rĩa Kawangware gũkũ Nairobi, kũrĩa tũracera mũciĩ-inĩ wa Karika thutha wa kũigua ngumo ya mũciĩ wa andũ akũrũ arĩa marokaga gũkũ gũtirithania ũkũrũ na wĩtĩkia kana ũrege kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Wĩ haraya ndũngĩtua harĩ ũndũ wa bata ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere kuo thĩinĩ, na twarĩkia kũnyitwo ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, ĩtĩkia maitho maku gĩkĩ nĩ kĩganda. Na thengia wao gũkorwo maikangĩtie mĩaka, marokaga kĩroko tene kĩganda-inĩ gĩkĩ, methaĩte nguo ciao cia wĩra, muoroto mũnene arĩ kuongerera indo makĩria cia kwendia, amu nĩyo njĩra ĩrĩa nene meyonagĩra mang'otore nayo. Wanashona viondo, wanatengeneza sabuni ya maji, na pia kuna wale wa mama wachanga wanatengeneza beadwork, viondo hizi kutumia shanga. Huu mradi uliangazia haswa sana mambo ya haki ya mzee. John Njogu na Janet Muthoni nĩ arata a hakuhĩ mũno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na nĩ maratarĩria imwe cia itũmi iria ciacũngĩrĩirie gũkorwo marĩ gũkũ, kuona rĩu ũyũ nĩ mwaka wao wa kana kĩrũmanĩrĩrio mũciĩ-inĩ ũyũ wa Karika. Ndukaga Karika nĩ ũndũ nĩ ngenaga ndoka ngatiga meciria moru, tondũ atumia megũkũra no meciragia maũndũ moru mũno. Nĩguo njũkĩte gũkũ nĩ ngenaga mũno, na Karika ndoka gũkũ nĩ niĩ ngorogaga thabuni ũyũ ngacoka ngekĩrĩra andũ aya. Ũyũ nake nĩ Rebeka Mũrage, ũrĩa matũgĩrĩtie mũno nĩ ũmenyo wake harĩ gũthondeka indo itiganĩte, na nĩ aratarĩria gĩkeno gĩake gĩa kũingĩra mũciĩ-inĩ ũyũ, akĩgweta kũnina ihoru na kũnina meciria maingĩ arĩ mamwe marĩa ahotete kũnina mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ hotaga kũmateithia tondũ angĩ matingĩhota, nĩ hotaga kũmateithia kũgĩra indo Karioko, tugoka tugatuma ciondo, ngacoka ngacitwara Karioko, cigatige ku finishing. Na tondũ nĩ manogaga na ihenya, menyitĩra rwĩmbo marũthĩaga o ũrĩa mekaga rĩrĩa marĩ andũ ethĩ, ũndũ ũrĩa matũĩrĩte mekaga o mũthenya. Na tondũ mathano maingĩ hamwe matiagaga gũkong'orania, gũtiagaga icanjama gatagatĩ kao, amu nĩ ũndũ wa amwe gũkorwo makĩriganĩrwo na ihenya, na angĩ gũkorwo marĩ arwaru, matiagaga gũikanĩria ciugo. Mũngĩrora no muone atumia na aingĩ gũkĩra athuri gũkũ, koguo tũkĩbuti kaingĩ atumia nĩo mawĩna. Twĩna ciana mĩciĩ, imwe nĩ cia ngoriai, ingĩ nĩ cia ndigwa. Twĩna andũ arwaru mĩciĩ-inĩ. Ngwĩciria ndauga kwĩna andũ arwaru twĩnao mĩciĩ-inĩ nĩ mũramenya, tondũ tũtukanĩte andũ marwarĩtie airĩtu, andũ marwarĩtie anake, na mathĩna macio mothe manyitaga cũcũ wa ciana. Nake mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ agatarĩria akoragwo agayanĩtie andũ aya mĩciĩ-inĩ mwanya mwanya gũkũ Nairobi, amu nĩ andũ makĩria ma 600 na arĩa marabatara kũrorwo mabacĩrĩirwo. Ũkũrũ nĩ ũtonga, kuona akũrũ aya marokaga gũkũ mũciĩ-inĩ wa Karika tene, marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũmatha ũũgĩ makĩria na kũmatha ũboco wao wa o mũthenya, na nĩkĩo kwĩragwo mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wĩithĩra wa Kĩhara. Wego wa Karika ngũwĩka atĩa?